Women are easy to conf. Unakumbuka hata ile Shakahola, wamama ndio walikuwa wanaambiwa watu wataenda kuona Mungu. So wao ndio walikuwa wanakufa wengi. Wanaume walikuwa kidogo tu. So somehow I have a lenient heart sometimes. Women take time to understand watu sui. Men like you. Sometimes nyonaga ta mũtari ah. No nĩ mũkamenya rĩmwe. Mimi nawaambiaga mimi yenu, kuna siku nilifanya video hapa nikawaambia asanteni kwa kukosa kunipiga kwa sababu ya Mama Gift. Kuna mtu alikuwa ame make sure nitapigwa kwa sababu ya Mama Gift, akasema Githaiga na Kioi wamefanya asiende kusaidia. Even bloggers went to visit Mama Gift after that. Mama Gift alikuwa anaomba msamaha, nikiomba msamaha JCM, naomba Kege msamaha, ka nimekosea nisamehe. Ndaririe. You know why? Tondu the intention was to bring somebody else on that mission, and when it failed, akekerea nani? Ni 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 maundu maria ngeragira njugaga ona riria no rimwe ri. Unajua mimi napenda, I'm always happy that sometimes I'm on the right side of history. Wacha ciende zikifunguka, thenga thenga nĩ ciũmbũrane, nĩkĩ kĩu ndaigua, nĩkĩ ndaigua ĩ, thenga thenga nĩ ciũmbũrane. Am I a nation? Mimi naandikaga gazeti ya Nation. Mimi nimesema kuna watu wanapigania makanisa, wanapigania masadaka. Mimi ndio nimeandika hiyo, si niliongea mkasema Githaiga ni wifu. Nation tena wako na wifu hadi wametaja mpaka jina ya kanisa. Mwingine ametoka mpasta wa majuu. Do you know what happened? Hadi akawasha kasi. Unajua hadi kwao kwao Ungishagi hakuna kanisa hii hii ya bypass, unajua hakuna kwao, it was there. Do you know watu wa kwao walisema nini? Has he told you about the cousin? Do you know what happened juzi Thika? Do you have an idea what happened Thika juzi? Do you have an idea what happened to the pastor of Mombasa? Do you have an idea of all those? Atumia no ma, they can take more time, lakini some of us are not those fools. We are not that foolish. Wacha mtuteni tu marebo rimwe ni kaba guthi marebo, kaba marebo ngai muira. Saa ingine wacheni niwaambie, there are things that you better not know. It is better you drink and you have happiness and happiness ukauga ngai kaba kunyua. Oh, kaba kwinywira mukareka ndinywire. The worst these things can do ni kukushika tu. Nililala Mukurweini. There was a day I was arrested by them kujua nililala Mukurweini police station juzi juzi. Andu a Mukurweini murandwara borithi, ngui ici inyuĩ, ngui ici mũrandwara borithi. Kĩmũndũ kĩu kĩa nduthi kama kanjĩra atĩ I know him from social media. Kama ulinipeleka wewe kwanza kuja hapo niambie, comment there, I broke you now. Takataka, pepo baya. Nĩ ũndũ wa igana ngaigana ngaigana rĩa 50 na ni simu yangu imebroke, nimelewa, nimebroke masimu, suruali ya ndani no kandwara thĩinĩ. Naweza kumwagilia pombe nikikuona hapo, no njitĩrĩrie ngũitĩrĩrie ngui ĩno. Alafu mwingine akaninyang'anya simu na Muga Sacco, eh? Nyamuga Sacco JCM hatutoki, mam, hakuna mtu anawaambia mtoke. Don't seek attention, please. Wasirika, please don't seek attention. Attention denied. Please don't seek attention. Ndĩrona atumia angĩ marenda rĩu kũgĩa atĩ wana copy paste. Mama, please, I'm not fighting. Mimi siandikagi gazeti. Si mimi nilisema mama kanisa ni lesbian. Si mimi nilisema mama kanisa anafuta bagi. Please don't fight me, ndukandwe. Si mimi niliandika gazeti. Please, attention denied. Oye, let us be in peace, okay? Hata akorwo ndarĩ namba yaku nena yakwa, hata maybe ameshani text kujulia Githaiga nĩkĩ tũrorania, hata hakujui na arĩaga kĩino na ndakũĩ. Can you imagine? No, na copy paste like a fool kwa comment section. Na Githaiga ũyũ mũrumaga kĩino akamwĩta ngui, hata yesi ni broke na anani text, come on, please, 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 please. Ndiendete gũbotwo ni watu wana akili, so let me spare you for now. Don't embarrass yourself. Just keep it to yourself, please. You are not as important to him as I am, and that is the truth. He does not talk to you as much. as he talks to me. What about that? What about that? So please give me a break, okay? Yeah, some of us know him more than you do, ma'am. So give me a break. And you have enough to give him, but he still see no value in you. So give me a break, okay? I'm not your mate. Stick to your lane. Ehe. Usuli sio si tuliandika gazeti. Ndio maana hataki kuwekelewa makesi. Tumepigwa makesi, ndio maana sitaki kupatia watu ruhusa ya kutuwekelea today. Today is not us. Today I'm not even fighting anybody. We are just tunapekua magazeti kama venye wengine wanapekua magazeti. Today I am so leo niko msafi kama paba. Leo nayo niko msafi kama pabo. Sio mimi nimesema mambo ya magazeti. Mimi sifanyi kazi kwa Nelson. Nilipata D minor, hata Kisugu sijui, sijui kuandika Kisugu. It's not me who wrote. It's not me who wrote. Mapasta wa hiyo makanisa wanapigania ita watia muhodhi ya wanasiasa. It's not me who wrote. It's not me who said. Kuna pasta wa majuu amekataa kasi majusi na ametoa wimbo na akasema hata isi akikuwa anainamia kama Nebukadnezar. It's not me who wrote on the gazette. Na akasema hataki kutaja kanisa, hata mimi sijataja mwenye huyo pasta wa majuu, ni pasta tu wa majuu. It's not me who, I'm not the owner of Inoro FM. I am not SK Macharia. Please, mumezoea kunikanyaga, not today. Today leo mimi ni marebo. Leo mimi niko hivi, tunaangalia. Leo mimi na waokradi, waokradi turarora uguo tugithekaga ta ngui. Tumera matiguaga. Leo don't even put waokrad. Waokrad is not the nation. Today we are sitting sharing, sharing and having our county. Sipping county with Coca-Cola, with ice cube. As we wash, as the nation embarrasses you again. Nation imelipwa tena na Wakiruba. Githaiga munasemaga nalipwa na Wakiruba. Nation imelipwa na Wakiruba. You know you cannot hide the truth, no matter how much you try. You know you cannot. You cannot hide the truth. You cannot lie. You cannot hide it. No matter how long, you will not be able to hide it. Itatokea tu. Ukweli haifishiki. Sasa hiyo mambo ya nation imetoka wapi? Wenyewe wanasema nimekete uthuthuria. Where is my other phone? Let me get the phone and pray that again. Ndona kwina kijethe gathimu. Wacha niwasome, wacha niwachezee tena just in case. Nina huzuni moyoni nikikumbuka marebo. Ino. Ina percent sigana na 95. Nakumbuka marebo amekataa kuokoka. Tinie ni magazeti, magazeti na iko TikTok. It's not me. Haya, nipeni vitu zingine. They are not very important anyway. This. Hi guys, tuko na hii hotel. Ona ni tumaheaga rili. We give them a lot of credit. Wanakaa kama watu important. Matikoragwo important. So sikia, sikia hii maneno. Hii ni magazeti ya kina Gatonye, Daily Nation. He kanitha wĩtagwo Jesus Compassionate Ministry. Ũcio nĩ wa Bishop Kiengei. Rũraya twarie Ya kũigua. Wĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha ũcio rĩ, nĩ mũkwendia ng'ombe na mbũri, mwana wanyu athiĩ rũraya. Nĩ nĩkĩo ndakarĩra ndigĩrenda gũtuanĩra cira. Nĩ haha kũrerwo atĩrĩrĩ, atĩ pastor nĩ okire ũguo akoria andũ atĩrĩrĩ, atĩ woka ngũrathime na woka gũtega kĩndũ waka gũtega ciringi 500 na ciringi 100. Ngai no akũhe ciringi 50. Imagine rĩngĩ nĩcio wĩ nacio. Na no cio nacio. Why do you spend 3000 at a salon? Yes. But when it comes to giving God, you produce 100 shillings. With 100 shillings, you want God to remember you with all your brains. How do you give God 50 shillings? Na imagine ukira mũndũ ũguo. Atĩ weka ũtarĩciragia. Ũkahe Ngai ciringi 100 na ũrĩa ũrakwĩra ũguo nĩ mũtungatĩri, eh? Na arathiĩ na ngari nene na Yes. atongete nĩ ũndũ wa ciringi icio 50. Na ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ we ũrarumwo Sunday no ũngĩ ũrĩ o kanitha ĩyo. We ũrerwo ũguo Sunday ĩrĩa ĩngĩ ũrĩ o kanitha. We Eh, ũrerwo hadi ũguo thaa Gatonya 7 aliongea. rĩ, nĩ ũthire mahoya ma thaa 7. Eh, ũguo. O ũkĩrumagwo. Wednesday nĩ ũthire devotion. Ona ũkĩrumagwo. Kĩndũ kĩngĩ moya kĩngĩ mararũa rĩ, reke tu tũmere, tondũ kwĩna mbara nene mũno kanitha-inĩ ici. Kĩndũ kĩngĩ kĩrarũĩrwo nĩ atungatĩri aya a gĩthĩnji, moyanĩire ibũi na hiũ. Ehe, haihũi na ihiũ hau. Nĩ mbeca iria maraheo nĩ ateti. Eh. Rĩrĩ wĩigua mũteti nĩ oka nĩ aruta mirioni rĩ, Eh. kana nĩ aruta 500,000 rĩ, Eh. ti acirika Eh, othe a kanitha Commander Jay magunĩkaga endewa na mbeca mwanasiasa. Cia icio. mũndũ kĩũmbe. Nĩ cia ũrĩa Haya, ũrĩa nĩwe woyaga. Kanitha ici irĩ cikoragwo cia mũndũ kĩũmbe, ũũ atĩ nginya mũgũnda ũcio mwene nĩ wa mũndũ ũcio. Eh. Ũkoragwo registered rĩtwa rĩake. Ahingũra branch kũngĩ rĩ, By the way, bypass mlinunuliwa shamba. Mnajua hiyo ni shamba ya nani? Mnajua ni shamba ya nani? Mnajua ni title ya nani? Niliona mama wakirukaruka, hata una 50 by 50 kwako na uko na miaka 74 na unarukaruka mpaka suruali inaonekana. Ni mwe ni mugunda wa ucio ka mukoragwo akĩgutumũkanaga matondome nyenyenaga ta ingĩmũgũtha makobi mũhanaga matondome pa na ico ma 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 matamba ya ma ma matamba ya ma papo. Very stupid women. Do you know whose shamba is that? Kano like stupid, very stupid women. Do you know whose shamba is that? Do you know who has the title? Do you know who is the owner? Do you know who is being paid? Stupid women. Eh? Watũcui nĩ ũgũtembea tondũ angĩkorwo ũtinda ũgĩtwĩra hapa heri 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 kirema wa miguu. I think hata we ni kirema wa akili, because you are the only person, I think you are the most, you are the most dumb. Kwa hiyo niwe nowe nyonaga ta ũtoĩ maũndũ. Do you know? Do you know? Harĩ athuri, that is, niwe nyonaga ta ũtoĩ maũndũ biũ. We niwe unekagwa mbari na nikio utakoragwo nginya hau ha, ha, ha brotherhood nikio, because you are like, you know, you are okay, you're straightforward, yes, no haha ndukoragwo nduhuthagira haha. Do you don't see, you don't want to see things. Ni mwene mũgũnda wao atumia atumia ehe atumia eh. You think it has gone? You think there is an organization called JCM that imeandikiwa title deed? Do you know whose title deed mnaandikiwa? In Ruiru Kamakis. Stupid women. Na branch ĩyo ĩkorwo ĩkĩrehe mbeca. Rĩu tuge ahingũra branch Naikuru, atũma pastor Mambo ya mabranch. Kanisa yetu imefungua branch 100 inaia. Praise God. Bishop amefungua duka 100 inaia. No nginya mbeca cicoke. Eh. Kamau. Pastor Kamau ndatũmwo Naikuru rĩ, nĩ ngatua kanitha nĩ yakwa, ti yakwa, nĩ ya ũrĩa founder. Rĩu nĩ mararũ Ai, kwani thai kuongea? Shidwe. Shidwe, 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 shidwe. Coka, coka tondu kuma wathiĩ kanitha maũndũ. wĩtagwo gĩthĩnji moyanĩire ibũi na hiũ nĩ mbeca iria maraheo nĩ ateti. Eh. Rĩrĩ wĩigua mũteti nĩ oka nĩ aruta mirioni rĩ, Eh. kana nĩ aruta 500,000 rĩ, Eh. ti acirika othe a kanitha magunĩkaga na mbeca Nĩ cia icio. mũndũ kĩũmbe. Nĩ cia ũrĩa Haya, ũrĩa nĩwe woyaga. Kanitha ici irĩ cikoragwo cia mũndũ kĩũmbe, ũũ atĩ nginya mũgũnda ũcio mwene nĩ wa mũndũ ũcio. Eh. Ũkoragwo registered rĩtwa rĩake. Ahingũra branch kũngĩ rĩ, nĩ arenda branch ĩyo ĩkorwo ĩkĩrehe mbeca. Rĩu tuge ahingũra branch Naikuru, atũma Pastor Kamau. Pastor Kamau ndatũmwo Naikuru rĩ, nĩ ngatua kanitha nĩ yakwa, ti yakwa, nĩ ya ũrĩa founder. Rĩu nĩ mararũĩra mbeca ici cia ateti. Kanitha ya Mombasa. Maroyanĩra njũgũma kanitha thĩiniĩ. Tiwe waneo nĩ niĩ. Kanitha ya majuu. Kanitha ĩmwe nĩ ngwĩte hana ndamĩgweta nĩ mekũmenya. He pastor ũkoragwo US wĩtagwo Charles Wachira. Ararĩ na branch kũu. Mahĩtania na mwene kanitha rĩ, aranjirie ararutire rwĩmbo rũrĩa atĩrĩrĩ, kaba ndĩe mboga. Kaba ndĩe mboga. Eh. Ndũmĩra rwĩmbo rũu. Rĩtagwo Kabandie Mboga rwa Charles Wachira. Ni Wachira ndĩmũĩ in It is person. a satirical song Nĩ rwĩmbo rwĩna kĩnyũrũri rwa kuga atĩa? Infused with the parable of the biblical David, who rejected overtures from King Nebuchadnezzar of Babylon. Atĩ nĩ ta rwĩmbo rũraririkania, nĩ ta rwĩmbo rũraririkania kĩrĩkanĩro, rũgano rwĩ kĩrĩkanĩro rũrĩa Daudi aregire kũheo mbeca na maũndũ maingĩ mũno ma gũkenio nĩ King Nebuchadnezzar. Kanitha ici ihana ũthamaki wa gũkũ thĩ ũrĩa nĩ wa gũthira, ti wa Na nĩ kũrũĩra tithe, nĩ tithe ĩrarũĩra. Aya. Na yo ũkĩruta tithe ũraiga ĩrarĩo nũ? Ĩrarĩo nĩ Ngai. Haya. Irĩagwo nĩ atungatĩri acio kana nĩ anene acio. Onawe mũteti watwara mbeca kuo rĩ, nĩcio irarehe mbara kanitha-inĩ. Ĩ, wa Gĩthĩnji nĩ ngathĩti ya Ithuĩ. ya Daily Nation nĩ ĩthuthurĩtie kona ũguo. Rũgama karatathi namba 19. Ti gĩthĩga wa cai, nĩ ngathĩti ya Daily Nation ĩthuthurĩtie ĩkona ũguo. Hey, mucene ũngĩ, Kenge is not very important to us anymore. He is not anymore valuable. Dali is not one of those people we talk about. Ũmũthĩ ndaiga reke njarĩrie public figures. Andũ ta mostly, let me get the direct to the point. Kiengei na Karango. Inyuĩ mwĩ public figures na inyuĩ mwakĩtwo nĩ andũ. Andũ nĩo mamũtuire who you are today. Andũ nĩo matũmĩte mũgĩe marĩtwa na mũgĩe na ũtonga ũcio mũingĩ mumanĩte na andũ kũmwenda. Maũndũ marĩa mothe mwamona, mawĩra marĩa mwanetĩrwo, ma brand ambassadors, all those things ciumanĩte na public, andũ. So inyuĩ nĩ inyuĩ mwagĩrĩirwo ona Martin Janet, ona gũtuĩka Martin Janet onake no ona njata yake ũrĩa yathire thĩ kuma ahoreria Gachagua microphone. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, inyuĩ Martin, Karango, Kĩngĩ, inyuothe mwakĩtwo nĩ andũ. Andũ nĩo mamũtuĩte who you are today. So inyuĩ nĩ inyuĩ mwagĩrĩirwo gũkorwo mũrĩ andũ a mbere gũkorwo mũgĩthikĩrĩria ground. Ũguo Gachagua araiga andũ mathikĩrĩrie ground. Inyuĩ mwagĩrĩirwo gũkorwo for the people tondũ andũ nĩo mamũtuire who you are today. So angĩkorwo andũ matirĩ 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 matirenda kũigua ũhoro wa thirikari, matirenda ũhoro wa mbeca ici ciraheanwo cia teti, nĩ marakarĩtio nĩ maũndũ marĩa marekĩka nĩ ũndũ wa andũ kũragwo, kũnyitwo mĩgwate, maũndũ macio mothe, na mũgakanio nĩ andũ, mũkerwo ahead of time. Ta Kĩengei rĩ, reke twarie ma, harĩa wareheire mũnene wa bũrũri rĩ, hau nĩho maũndũ maku mothe maharaganĩire. Truth be told, hau nĩho maũndũ maharaganĩire tondũ we ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩ mwena ona ũmwe because we wĩ mũhunjia. Ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩ mwena wa thirikari na ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩ mwena wa, ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩ neutral. Koguo rĩ, we nĩ ũngĩa decline uge ĩhĩ, ona we we rĩ, nĩwe wathire kũria mũtongoria ũke kanitha waku according to maũndũ marĩa mwarehire online. We nĩwe wathire kwĩra mũtongoria ũke wa bũrũri ũke waku kanitha nĩgetha ũke ũreherwo mbeca and all that. At what expense? Nĩ wakĩreherwo, waheo mbeca icio nyingĩ, andũ nĩ maga confidence nawe tondũ andũ arĩa othe maragũ trust, trust nĩ yathiĩ thĩ. You lost a lot in that. Wachira akĩresign kanitha waku, he mũhunjia ũngĩ waresignire, Njoroge James akiuma kanitha waku. Was it worth it at the end of the day? Was it worth it? Na kanitha waku, to tell the truth, ũrĩa waihũraga tene tiguo ũihũraga. Andũ aingĩ mũno nĩ maimĩte na ona magatangatha online. Ona Elizabeth areha ũgĩtangatha we ndekwenda gũcoka gũka JCM. Yeah? Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, we wecokania waikara thĩ, was it worth it? Nĩ wakĩheo mabeca macio maingĩ na nĩ wa lose confidence na andũ, andũ nĩ ma lose confidence nawe. Ũrĩa weroragĩrwo tene ndwĩroragĩrwo rĩu. Ũrĩa waragia kaũndũ kanini tũgakoya tarĩ thahabu, it is not, never there anymore. Macio mothe andũ rĩu nĩ magwĩthambire tondũ we maũndũ marĩa werire andũ wacokire kwehera ũkiuga wa mbere nĩ wambĩte kuga kanitha waku ndũkwenda ateti na matikanoke. Kĩu nĩkĩo gĩatũmĩte andũ makwende mũno. To we waigĩte ndũkwenda ateti kanitha-inĩ gwaku na matikanoke. Ũgĩcoka ũgĩthiĩ ũgĩthika Boniface na ũkĩrĩrithia maithori maingĩ mũno ũkiugaga ĩĩ Boniface nĩ ekwo ũru mũno na anyitĩte mask. O we mwenyewe ũkiuga ũguo, we nĩ ũĩ what is right, we nĩ ũĩ it is very wrong what happened to Boniface, but we mwenyewe ũgathiĩ ũgetha mũtongoria wa bũrũri atĩ oke kanitha gwaku. Nĩ wakĩganirwo ũkĩheo mbeca icio, but at the end of the day, kũringana na ũrĩa ona ũngĩkĩra kaũndũ kanini ũrumagwo nĩ public, was it worth it? Na waragia kaũndũ kamwe andũ magakenerera mũno, waingĩraga handũ ũkaigĩrĩrio nĩ andũ gũkena. Would you rather be famous than kĩrĩa ũkorwo na mbeca icio itaragũteithia? At the end of the day, wekĩra kaũndũ kanini ũrũmirwo kinya nĩ mwana, andũ othe maragũkua ta betrayer. Andũ maragũkua ta mwendia wa rũrĩrĩ. Was it worth it? Kĩu nĩkĩo kĩũria gĩakwa. Nawe Karangũ wahotithagia mbeca, mũndũ arendwo mamirioni ma mbeca, ũkaingĩra online ũkarĩria andũ aitũ kinya rũraya na makahotha mbeca icio na ũgatwara andũ rũraya. Nĩ ũtwarĩte John Paul, nĩ mũratwarire etagwo atĩa, this musician nĩ etagwo Njerũ Ndega, nĩ mũramũtwarĩte India. Nĩ ũhotithĩtie na ona wĩ India na andũ magateithĩka, na we you are nobody before, ona ndwarĩ mbeca icio nyingĩ, ona Carol ndangĩakwendire hĩndĩ ĩyo warĩ na watũraga na Triza, you did not have anything, wahanaga o ũguo ũrathakarithio nĩ mbia. Karangũ, reke tũkwĩre ma, rĩu nĩ ihinda rĩa truth be told. We waingĩra online na gathimũ ũkarĩria andũ ta paka o mũndũ e kũrĩa kũrĩa ũrĩ, na mũndũ ũcio agagũthikĩrĩria na ũkona atĩ ũyũ nĩ ahũtha 10,000, 5,000, ona ũngĩ nĩ ekũhũtha 50 ũguo, na mũndũ ũkahota gũteithia mũndũ, na mũndũ rĩngĩ ũtarĩ na gwa kũrĩa, ona rĩngĩ mũndũ nĩ he ta rĩu ũrĩa ndonete ũciarĩte twana tũtatũ, nĩ wathire ũkĩhotithia na akĩheo mwana akĩra andũ ona manyũmba. Ona ta rĩu Miriam mũthũngũ mũthuri wake akua, mũtianyitanĩire na kĩengei ũcio na mũkĩhotithia mbeca nyingĩ mũno online. Thaa ici taingĩra thaa ici ici after gũkunyanĩra rũrĩrĩ, we nawe Karangũ, o rĩrĩ maũndũ maku anga nĩ wendete ngũĩ Karangũ, tondũ rĩrĩ o rĩrĩ maũndũ maku mahorera andũ manjia gũkwenda, wona wona ĩhĩ niĩ nyendaga gũkorwo hingo ciothe ngĩtrend, wateng'era kĩrĩa wateng'era State House gũtwara akũrinũ kwanja, inyuĩ ũkoya akũrinũ ũkamatwara kũ mũthenya wa kiumia ũrĩa mwathe nĩ kĩrĩa nĩ Ngai, mũgathiĩ gũthũkũma tondũ mwathire wĩra, mwathire kũrĩhwo, so mwathire wĩra, mũtiathiĩte kĩrĩa, tondũ korwo mwathiĩte kũhoya Ngai rĩ na kũhoera mũtongoria wa bũrũri mũtingĩarĩhirwo na ciringi, mwathire mũkĩheo mũndũ mbeca mbeca mbeca, so mwarĩ wĩra. Koguo rĩ mwĩtare ta andũ arĩa marutire wĩra mũthenya wa kiumia ũrĩa mwathe nĩ Ngai, hau mwĩtugo. Na rĩu hau nĩ wahĩtirie mũno Karangũ, rĩrĩa andũ marakuohera ningĩ ũkĩoherera kĩũndũ kĩngĩ, we na nĩ ũkĩendete ngũĩ na nĩ wendete kũrumio. Rĩu thaa ici ona mũngĩikara hau online muge mũhotithie mbeca, mũtingĩhotherwo tondũ nĩ mwanyararire andũ arĩa mamũtuĩte who you are. Thirikari tiyo ĩmũtuĩte Karangũ kana Kĩengei, ti thirikari. Truth be told, thirikari yamũkora mũhana ũguo, yamũkora mũtuĩtwo ũguo nĩ andũ acio mũranyarara mũkarĩria ũru, acio mũretĩĩra, andũ acio mũretĩĩra Martin wa Janes, andũ acio mũretĩĩra nĩo mamũtuĩte who you are, tondũ ona ũngĩkĩingĩra kameme kau rĩ wĩkĩre kĩgoco kĩu rĩ, nĩ thirikari theri ĩgũthikĩrĩria? Andũ nĩo mamũtuĩte, mũheagwo mawĩra macio nĩ ũndũ wa andũ. Koguo tiga tiga gwĩthũnũrĩra andũ, tigai gwĩthũnũrĩra andũ, mmefanya vibaya. Ũguo mwĩra nĩ mwendetie rũrĩrĩ, mmefanya hivyo tondũ mwagĩrĩirwo gũkorwo mũgĩthikĩrĩria kwanja inyuĩ ma public figures, mwagĩrĩirwo gũkorwo mũgĩthikĩrĩria ground hapo, si afadhali mwagĩrĩirwo gũkorwo mũgĩthikĩrĩria ground kũrathiĩ atĩa. Niĩ ndĩ mwena mwagĩrĩirwo gũthoma na Bebito wa Kĩrumba, wa Kĩrumba ona anageria kũgũrwo nowe akarũgama na mwena wa andũ, tondũ andũ acio nĩo mamũtuĩte wa Kĩrumba, andũ acio nĩo mathikagia kameme kau. Kũrĩa guothe arathiĩ mawĩra marĩa ahetwo nĩ ma brand ambassadors. Andũ arĩa aragĩria nĩ ithuĩ raia, ti atongoria a bũrũri. Atongoria a bũrũri tio kĩrĩa kana thirikari tio ĩteithagia ma brands macio mũrathiĩ kũ advertise. Andũ nĩo matua mamũtua who you are, the popularity mũgĩaga nĩ ũndũ wa andũ. So mũkwenda mwĩcirie mũno what you are doing. Mũthenya ũmwe nĩ gũkeragwo nĩ kwarĩ Karango, mũthenya ũmwe nĩ gũkeragwo nĩ kwarĩ Kĩengei, njata cianyu ithiĩte, mũthenya ũmwe nĩ gũkeragwo nĩ kwarĩ Martin wa Janet, njata cianyu ithiĩte na igathirĩrĩkĩra. Njata ithiĩte na igathira, nĩ gũkeragwo ĩĩ, tondũ inyuĩ enyewe nĩ inyuĩ tũrorete igũrũ na nĩ inyuĩ mwatũrete down. Ĩyo ingĩmwĩra nĩ atĩrĩrĩ, you should mwethe andũ na mũ apologizere andũ, because maũndũ marĩa mwĩkĩte ithuĩ tũtirĩ akenu, na nĩkĩo ũrona maũndũ manyu marathiĩ ũguo, na wakĩona Kĩengei gũkĩanĩkwo. Ĩĩ, rĩu geriai mũcokanwo na andũ, andũ nĩo itũ, hivyo tu ndivyo na.